kwaya ituhe rwimbo. Watiai matawa manyu. Watiai matawa manyu todo tumane goka. Tumanene kodo kwate matawa ne magwatyo. Watiai matawa manyu more nawe do monene. Mwadhanie hakuwe goka matawa ne magwatyo. Adukiri nyingi muno waikaire makomete. Ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ noe gũcoka. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene. Mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio ciagũtũũria gũcitũ. Twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene. Mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio ciagũtũũria gũcitũ. Twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene. Mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Tũgũcokerie ngatho na tũkwambararie Mwathani. Ĩtĩkĩra gũgĩtwoya moko-inĩ maku ũtũrekere mehia ma mĩthemba yothe Ngai witũ, na nĩgetha Baba wa kĩrĩkanĩro ũtũhotanĩre kũrĩ mĩgambo ĩrĩa yũkaga ĩkagiria Mwathani tũigue kĩrĩa gĩtũmĩte tũke. Twaneana moko-inĩ maku ũtuĩke kĩambĩrĩria gitũ na kĩrĩkĩro Ngai witũ, na tũkiuma nyũmba ĩno Mwathani tũriuga nĩ twakuona Mwathani na nĩ twakũigua, na no rĩtwa-inĩ rĩaku na mũrũguo Jesũ Kristo na mũhonokia witũ twakũhoya. Nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ, Awa nĩnjĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ na maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kũherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka, ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tũturie maru tuge ũũ. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩtha mũno nĩ kũhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku tũgaturua ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani
tuiguire tha ithuĩ hinya mariku Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ucokie kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. makiria nienda atige waganu wake atũre muoyo ningwera waheire ndungata ciake hinya na wathani nigetha ciĩrane menyithia andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirirwo mehia mao na mehererio niwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega na mũtheru matarĩ na mathangania nĩ ũndũ ũcio rekei tũmũthaithe atũme tũhere nama na tũhe roho wake mũtheru nigetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno handũ haha matuĩke ma kũmũkenia na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nigetha matukũ maitũ mathira ithuothe tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ithe witũ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia no kũhonokio tũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona tene na tene. Mwathani itumũra iromo citũ Ngai hiũha gũtũhonokia ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Kwaya mũtũtongorie na benaiti ĩyo ĩ hau. Ũkanitũinĩre Jehova tũkenete twanĩrĩre iga rĩa gũtũhonokia nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete nĩũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe
mwathani agocwo kanitha. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa Thaburi 29. Thaburi 29 iruga atĩrĩrĩ: rahai Jehova inyuĩ ariũ a Mũrungu, rahai Jehova atĩ nĩwe wĩna riri na ena hinya. Rahai Jehova mũkĩgane riri wa rĩtwa rĩake. Thathaiai Jehova mwĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru. Mũgambo wa Jehova nĩ kũgamba ũragamba kũu iria-inĩ. Mũrungu ũcio wĩ riri nĩ hĩndĩ gũkĩruruma. O we Jehova akaruruma kũu igũrũ rĩa maaĩ maingĩ. Mũgambo wa Jehova wĩna hinya. Mũgambo wa Jehova nĩ mũkaru o gũkara. Mũgambo wa Jehova rĩ unaga mĩtarakwa. Eni Jehova nĩ oinangaga mĩtarakwa ĩrĩa ya Lebanoni. Ona gũtũhatũhia akamĩtũhatũhia ta gacaũ. Irĩma icio cia Lebanon na Sironi igagĩtũhatũha o ta gĩcaũ kĩa mbogo. Mũgambo wa Jehova ũthendũkithagia nĩnĩmbĩ cia mwaki. Mũgambo wa Jehova nĩ ũthingithagia werũ. O nginya werũ wa Kadesi Jehova agakĩũthingithia. Mũgambo wa Jehova ũtũmaga thwariga erike kũrũmwo ĩgagĩciara. Naguo ũgatũma mĩtitũ ĩhũrũke ĩgathera o gũthera. Nakuo hekarũ-inĩ yake kĩrĩa gĩothe gĩkoiga kaĩ ena riri. Jehova rĩ ona hingo ya mũiyũro wa maaĩ no aikaraga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Eni Jehova aikaraga ho mũthamaki wa mĩndĩ na mĩndĩ. Jehova nĩ arĩheaga kĩrĩndĩ gĩake hinya. Jehova arĩrathimaga kĩrĩndĩ gĩake agakĩheaga thayũ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. God is good and all the time. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ kwanjĩrĩria hau mũgwanja na namba cia kuona na iheane 1,395. Na ũrĩa ũramũthomera etagwo Peter Mũgacia Mũthuma. Rekei tũnyitanĩre twĩ hamwe. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩrĩ: ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, o ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi, ũrĩa ũhinga na gũkaga wa kũhinga, ningĩ akahinga na gũkaga ũngĩhingũra. Atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Atĩrĩrĩ, nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, ũtarĩ ũngĩhota kũũhinga. Nĩ njũĩ wĩna hinya hanini, na nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa, na ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũhe amwe arĩa a thunagogi ya Saitani, arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio, nĩ kũhenania mahenanagia. Atĩrĩrĩ, nĩ ngatũma moke mainamĩrĩre mbere ya magũrũ maku, na mamenye atĩ niĩ nĩ ngwendete, tondũ we nĩ ũtũire ũmenyereire uge ũrĩa wakwa na ũkirĩrĩria rĩ. Niĩ na niĩ nĩ ngagũikaria ihinda rĩrĩa rĩa kũgerio, rĩrĩa rĩgoka mabũrũri mothe rĩgerie arĩa matũire gũkũ thĩ. Nĩ ngũka o narua gwatagĩria maũndũ marĩa wĩ namo. Mũndũ ona ũrĩkũ ndakae gũthiĩ na thũmbĩ yaku. Ũrĩa wa gũtoria rĩ, nĩ ngamũtua gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai wakwa, na ndarĩ hingo agacoka kuuma kuo ona rĩ. Na nĩ ngamwandĩka rĩtwa rĩakwa rĩa Ngai wakwa, o rĩtwa rĩa itũũra rĩa Ngai wakwa, nĩkuo Jerusalemu ĩrĩa njerũ, ĩrĩa ya kuma igũrũ kwĩ Ngai wakwa. Ona ndĩmwandĩke rĩtwa rĩakwa mwene rĩrĩa rĩerũ,
uria wigutu ni akigwa uria roho arera makanitha nake muraika wa kanitha uria uri Laodikia mwandikire atiriri uguo niguo igawe ameni o we muira uria mwihokeku na uria wama uria mwambiriria wa ubi wa Ngai atiriri ni joisi ko ciaku ngamenya nduri heho na nduri mwaki kaba ugie heho kana ugie mwaki no tondu ukiri muraru ukaga kuhiuha na ukaga kuhorari gugutua thi uthire kanua gakwa tondu ugaga atiriri nie ndigitonga ngagia na indo na ndire kindu njagite na ndoi ati we niwe muthiniki na wi mumosu na wi mukia na wi mutumumu na wi njaga tondu ucio ngugutara atiriri ati ugure thahabu kuri nie uria mutherie na mwaki niguo tondu ucio ngugutara atiriri ati ugure thahabu kuri nie uria mutherie na mwaki niguo utonge na ugure nguo iria njeru niguo wihumbe thoni ciaku cia guikara njaga yaku itige kuonekana ona ugure muthaiga wa maitho wikire maitho niguo wonage o aria othe nyenda ni ndimaruithagia na ngamaherithia tondu ucio no kigie na kio wirire atiriri nugie murango-ini ngiuringaringa mundu aigua mugambo wakwa na hingure murango ni ngutonya hari we ndianire irio nake arie nanie uria wagutorania ri we ningamwitikiria aikare giti-ini giakwa kia uthamaki hamwe nanie o ta uria nie nanie ndatoranirie na ngaikarania hamwe na wa giti-ini giake kia uthamaki uguo uria uri gutu ni akiigue uria roho arera makanitha kiu nikio kiugo kia Ngai. Thank you muno ni gututhomera mathomo macio wega turugame na iguru turore mutharaba tunyitanire na tumwo tuge maundu maria twitikitie ni njitikitie Ngai mwene hinya wothe muumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu wageire ni undu wa roho mutheru akinyairwo hindi ya Poncio Pilato akiambwo muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru na riu ikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai the mwene hinya wothe ni akoima kou oke gukwacirithia aria memuona aria makuite na ningĩ nyitikitie roho mutheru naguo kanitha mutheru mukatholiko naguo iguano wa andu aria theru nakuo kuoerwo kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwiri naguo moyo utagathira mwathani aroikara na inyue tuhoe ithe witu ri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru na utwere mehia maitu o ta uria twahagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no kuhonokio tuhonokagie uru-ini amen. Mwathani onania tha ciaku kuri ithue mwathani rathima athani aitu humbira na uthingu ndungata ciaku mwathani honokia andu aku mwathani utuhe thayo matuko maitu ngaitheria ngoro citu thiini witu tuigue tugithomerwo thara ya muthenya wa umuthi. Thara ya muthenya wa umuthi ikuoneka karatathi namba 37 ni muthenya wa kiumia wa mbere wa hindi ria itagwo hindi ya guka. Ngai mwene hinya wothe matuko maya ma muoyo uyu ugathira maria murugo Jesu Kristo atucereire nyihitie muno
tuhe wega waku nigetha tute mawira manduma utwikire indo cia kuhurana nacio cia utheri nigetha muthenya uria wa ithiriro ria mahinda maya riria we agacoka na unene munene muno wake gucirithia andu aria me muoyo na aria makuite tukariuka tukinyire muoyo uria utagathira ni undu wa Jesu Kristo uria uturaga na uthamakaga hamwe nawe na Roho Mutheru riu na tene na tene. Amen. Thina mbere na kuhoya tuhoe Ngai atuhe thayo wake. Ngai we kihumo gia thayo na wendaga andu maiguane. Nawe tungikumenya niwe ungituma tugie muoyo utagathira ona ningi wira waku nduhanaine na wira wa ukombo ona hanini. Tugitire ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihitie hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkua itũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe wega wa mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Nĩtũkũria Venerable Mũnanga ahoe nĩ ũndũ wa kanitha na bũrũri. Tũiguĩre tha Ngai ona ũtũrathime ũtuonie ũthiũ waku rĩu na ũtũhe ũtheri. Jehova Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, niwe mwene kanitha, we Kristo waũthondekire na gĩtina gĩa thakame yaku ĩrĩa waitire hau mũtharaba-inĩ nĩgetha mũndũ wothe agokaga ho nĩgetha atherio. Toguo twaigua ithomo rĩa goro mũno. Mwathani twagũthaitha nĩgetha ũrathimage kanitha waku wa kũndũ guothe, makĩria kanitha wa Anglican thĩinĩ wa diocese ĩno ya Mount Kenya South, ũrĩa ũtwĩtĩte Mwathani witũ na tũgetĩkanĩria atĩ nĩkĩo gĩthaku gitũ kĩrĩa watuonirie we ithe wa andũ othe. Twagũcokeria ngatho nĩ ũtongoria ũrĩa tũtongoretio naguo nĩ atungatĩri aitũ othe na mabishop marĩa makoretwo kuo kuma rĩrĩa diocese ĩno yambĩrĩirio mĩaka rĩu tũraririkana 40. Tũgakũgatha mũno mũno nĩ mũgambo wothe wanarutwo nĩ ndungata cia kanitha, ũkagwĩra maroho ma andũ aku Ngai ithe witũ na magatuĩka a kũheo kĩĩrĩgĩrĩro, kũhonio mĩrimũ yao na gũcoka Ngai ithe witũ kumagario, tondũ ithuothe twĩ njĩra-inĩ tũgĩthiĩ na magoka magakinya gwaku magathiĩ na ũira wa kanitha. Nĩtũĩ kanitha nĩ ũkagĩrĩrwo na ũgathũkio nĩ amwe arĩa aguo. Mwathani ona rĩrĩa twanacambithia kanitha ndwanakenio nĩ ithuĩ, no wanatwarĩria ũtegũtũhitha na ũgatwĩra twĩrire tũthere nĩgetha ũtũhũthĩre tũmemerekie ngumo yaku kũrĩ arĩa matakũĩ. Nĩ wega Ngai ithe witũ, tondũ tũtũragia nĩ ũndũ ũrĩa twagĩrĩire, no tha ciaku iria ikĩrĩte tha cia mũciari iria itũkinyagĩrĩra o mũciĩ o mũciĩ, o ngoro-inĩ, na mũndũ wothe akaigua atĩ nĩ abataranĩtie kwa Ngai agereire njĩra ya kanitha. Nĩ wega nĩ ũndũ nĩkuo watũrehire tũrĩage na tũnyuage, twĩkĩranage ũrugarĩ na tũmanagĩrĩrie rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani rwega mũno na rũritũ mũno. Nĩ wega nĩkuo tũgĩagĩra kĩĩrĩgĩrĩro Mwathani witũ, rĩrĩa maũndũ matũritũhĩra tuoka nyũmba ĩno yaku Ngai, nĩ tũiguaga thayũ na gĩkeno na wendo wa ma. Twagũcokeria ngatho nĩ hau tũkinyĩte, na rĩu ningĩ Mwathani tũgacokia ngatho nĩ kanitha ũyũ witũ wa St Andrews ũrĩa ũtũhete na wanoka ndungata nyingĩ mũno igagũtungata Ngai ithe witũ na tũkaigua wega. Ihinda rĩrĩ twĩna ndungata yaku Reverend Captain Kinyanjui ũrĩa arĩ we Ngai ithe witũ wĩigĩrĩire wĩra ũyũ nĩgetha tũnyitanĩre atũtongorie tuone nĩ twaũruta na njĩra ĩrĩa Mwathani witũ wonanirie o kĩambĩrĩria. Nĩ ngatho nĩ hau tũrutĩte Ngai ithe witũ, tũkarũgamia nyũmba ĩno yaku Ngai arĩ kĩĩruru gĩa kwĩyũaga na
gukagwo nĩ abatari othe Ngai ithe witũ magakũhoyaga twĩ hamwe nao. Nĩ ngatho Mwathani, twahoya nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũtigaru Ngai, nĩ ũndũ nĩ tũrĩ na mũthenya ũrĩa ndungata yaku Bishop egũka nĩgetha atũhingũrĩre kanitha ũyũ officially. Twahoya Mwathani witũ kũrĩkĩrĩra kwega, thiĩ ũkĩheaga mabundi maitũ ngoro njega, ona wendo mũingĩ Mwathani na wĩhokeku na kĩo, na arĩa maratũhe indo cia kũrĩkia wĩra ũyũ Mwathani witũ me suppliers, ona o thiĩ ũkĩmarathimaga nĩ ũndũ wa ũrĩa maratwĩka wega. Nĩ wega mũno Jehova, nĩ kĩama gitũ kĩa development kĩrĩa kĩraruta wĩra mũthenya na ũtukũ Ngai, gĩtongoretio nĩ chairman witũ. Ũrotũma Ngai ithe witũ mĩcemanio yothe maikarĩte ndĩkanatuĩke ya tũhũ, nĩ ũndũ kinya hau Mwathani witũ nĩ tũrona maciaro ma thigino yao na kwĩima kwao. Tũme Ngai ithe witũ tũnyitane o kinya ndagĩka ya mũico, ũndũ we nĩ ũkenagio nĩ andũ arĩa marĩ a nyũmba ĩmwe na wĩtĩkio ũmwe, gũikara maiguanĩte na maria maũndũ maiguithania magathiĩ mbere kũmahingia. Nĩ rĩtwa rĩaku tũrambarĩria na tũgagũtĩĩa nĩ ũndũ wa kanitha. Kĩrathime ndungata yaku Bishop Charles, ũrĩa we mwene diocese ĩno ya Kĩanglican gũkũ Mount Kenya South. Mũrathime na nyũmba yake, ministry yake yothe Ngai ithe witũ, akĩroreria ciana, akĩroreria youth, akĩroreria aciari ethĩ, akĩroreria athuri na atumia Mwathani, akĩroreria andũ arĩa arwaru, akĩroreria andũ arĩa marathoma Mwathani, ũkĩrĩrie gũthiĩ ũkĩmuonekanagĩra. Twakũhoya nĩ ũndũ ona wa bũrũri witũ wa Kenya Mwathani, ũrĩa Ngai ithe witũ twendete mũno. Ti ithuĩ tuoririe tũciarĩrwo kuo, nĩ gwĩkora twekorire o mũndũ Mũkenya nena rangi wake, nena rũrĩmĩ rwake rũrĩa wendire aragie. Ngai twahoera mĩhaka yothe ya Kenya, kũndũ ya rũma, getha andũ arĩa maikaraga thĩinĩ wa mabu ĩyo ya Kenya Mwathani magitĩrwo nĩwe hingo ciothe, marĩ a ndũrĩrĩ ciothe Ngai, nĩ ũndũ twĩ ciana cia ithe ũmwe ũtũigĩte bũrũri waku wĩtagwo Kenya. Ũmarathime Ngai ithe witũ na ũmonekanagĩre, na ũmaiguage hingo ciothe rĩrĩa megũgũkaĩra nĩ ũndũ wa mabataro mao. Mwathani twahoya nĩ ũndũ wa atongoria aitũ, ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ kũroneka no kũritũha kũrathiĩ gũkĩritũhaga nĩ ũndũ wa ũtongoria kũhana ta ũtarĩ sensitive harĩ mũkayo na kĩrĩro kĩa andũ a bũrũri ũyũ Ngai ithe witũ. Ũhoro wĩgiĩ ndawa na mathibitarĩ tũkahinyĩrĩrĩka mũno, gũkaga ũtungata wa gũkinyanĩra Ngai nĩ ũndũ wa resources kwagithio gũkinyĩra andũ aku Mwathani. Gwatha ona mwena wa rũhonge rwa gĩthomo Mwathani, kũrĩ ona mũkayo, ciana citũ na andũ marenda gũthoma, gũkaga mbeca cia kũmathomithia, na nĩ marenda gĩthomo, na nĩ tũĩ nokĩo gĩcokaga gũkũra andũ kuma ũrimũ-inĩ. Mwathani twahoya ũigue tha, nĩgetha kũgĩe na kũhingũka kwa mĩrango ĩrĩa twoguo twathoma Mwathani witũ atĩ we wahingũra gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka kũhinga, nĩgetha kũgĩe na ũtheremu. Twahoera arũhũri a mabiacara Mwathani, arĩa mahũraga biacara itiganĩte cia gũthiĩ na kũgũra indo kũraya, makarehe magatwara matuka-inĩ mao na thoko-inĩ Ngai, marĩ ona wĩtĩkio na wĩrĩgĩrĩro atĩ no ũkũrathima wĩra wa moko mao, na nĩ wĩkaga ũguo Ngai, na tũgacoka gũkena. Kĩmarathime andũ othe marutaga wĩra na moko mao Ngai, mawĩra ma mĩthemba ĩtiganĩte, me mawĩra ma mawabici, me mawĩra ma mĩgũnda, me mawĩra ma thoko toguo, na mawĩra ona ma mĩako. Mwathani merathimĩrwo na athomithania othe na marĩgĩtarĩ, nĩ twamahoera ũmarathime na ũmonekanagĩre. Na kũrĩa mahinyĩrĩrĩkĩte Ngai ithe witũ mahatũre mehererie mahiga, getha mũrutĩre wa wĩra ũtwaranage wega na kĩrĩa mũndũ arĩonaga. Twahoya Ngai ithe witũ aiguĩre president witũ tha, ihinda rĩrĩ onake ena mũrigo mũritũ mũno, nĩ ũndũ ithuothe nĩwe tũcũthĩrĩirie, tũgĩetagĩrĩra atũcokerie mathaithana maitũ na mũkayo witũ. Wega nĩ ũrathiĩ ũkĩmũteithagia ikinya gwa ikinya, ona kũrĩa tũtigarĩte Mwathani no twĩtĩkĩtie nĩ ũkũruta wĩra nake ta ũrĩa ũngĩenda. Twaya kwĩyũria kaĩ gwathire atĩa, nowe Mwathani ndũrĩ ũndũ ũkoragwo ũtarĩ na gĩtũmi kĩaguo. Ũrĩa ũkwenda eke Mwathani witũ mũteithie kũgĩa na ngoro ya gũgũthikĩrĩria na gũgwathĩkĩra. Na ũrĩa Mwathani witũ tũrenda ũtwendithĩtie, twagũthaitha tũgĩe na ruga ĩkũiguĩka, nĩgetha atũteithie ihinda rĩrĩ rĩake rĩtanakinya mũthia, tondũ o mũndũ nĩ okaga nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩake na hĩndĩ ĩyo. Kĩmũiguĩre tha, rathima atongoria aitũ a matũũra, nĩo amwe ma chief maitũ Mwathani twamaiga moko-inĩ maku, na ma MCAs na MPs othe Ngai ithe witũ, ona arĩa angĩ Ngai ithe witũ mahetwo ngathĩ itiganĩte, nĩgetha maria makaiguithanagia, na
tukona gothi wa na mbere wa matura maitu na no tuli gucokageria ngatho ni wega ni gutuhe kimera kiega kiria kiturona na maitho maitu mbura njega iroke koira gukagea Ngai ithe witu na kirigiriro ati rucio no tukaria na tuhune. Thank you muthamaki ni undu uria urabanga riera na njira njega o kundu na kundu. Ni twae kuhoya mwathani witu na tugithie na mbere twike ndungata ciaku njihokeku tuli guku thi twi kanitha twi bururi-ini nayo turathimage thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu ni twahoya amen. Amen. Thank you. Ni hau tukinyete. Praise and worship. Ukemutongorie kigoco. Igwe kanitha turugame. Oh, sorry. Mwathani arogocwo. Tutanathie praise and worship twina bands of marriage. Anglican Church of Kenya, Diocese of Mount Kenya South, ACK St. Andrews Dedero, on behalf ya mutungatiri witu Right Reverend of mutungatiri witu Reverend Captain Jeffrey Kinyajui, nigwenda kumumenyithia uhoro wa uhiki bands of marriage wa Mr. Martin Buthia Maina mwana wa Lawrence Maina Kanene kuma Dedero sub-location, Dedero location, Kiaba sub-county, Kiabu county, ACK Dedero Church, Dedero parish. Makinyitithanio na Florence Chepkurui Mutai mwari wa Paul Kemoi Mutai kuma Dedero sub-location, Dedero location, Kiaba sub-county, Kiabu county, kuma kanithaini wa KAG, Kenya Assemblies of God, Dedero parish. Kugikorwo kwina mundu wina gitumi kana wira muiganu uria ungigiriria andu aya eri manyitithanio na njira iria theru ya kihikanio nie kurio auge kwa ihinda riri rita ria mbere ya kwanirira uhoro wa kihiko giki. Igongona ria uhiki rigakorwo kanitha-ini wa ACK St. Andrews Dedero mweri 7 wa 12 mwaka-ini wa uyu turi wa 2024 kwambiriria thaa 4:30 cia rucini. Agikorwo hatire no tuguthi na mbere. Anglican Church of Kenya, Diocese of Mount Kenya South, ACK St. Andrews Dedero Church, on behalf of mutungatiri witu Reverend Captain Jeffrey Kinyajui, nigwenda kumumenyithia uhoro wa uhiki wa Mr. Martin Buthia Maina wa Lawrence Maina Kanene kuma Dedero sub-location, Dedero location, Kiaba sub-county, Kiabu county, ACK Dedero parish. Makinyitithanio na Florence Chepkurui Mutai mwari wa Paul Kemoi Mutai kuma Dedero sub-location, Dedero location, Kiaba sub-county, Kiabu county, kuma kanithaini wa KAG niguo Kenya Assemblies of God Dedero Church, Dedero parish. Kugikorwo kwina mundu wina gitumi kana wira muiganu uria ungigiriria uhoro kihiko giki guthie na mbere na njira kihiko githeru nie kurio auge riri rita ria keri ria kwanirira uhoro uyu. Igongona ria uhiki wao rigakorwo kanitha-ini wa ACK St. Andrews Dedero mweri 7 wa 12 mwaka uyu turi kwambiriria thaa 4:30
9:30 cia rũcinĩ. Angĩkorwo hatirĩ na ũndũ, thank you kanitha. Mwathani arogocwo. Martin harĩa ũrĩ nĩ njũĩ nĩ wakena. Tũgocei nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Yesu nĩtũgũkũgoca Jesu, Jesu gatũrũmeka Ngai, thakame ĩyo yaku ĩtheragia, ndakũgoca Mwathani. Praise and worship. Niene gwada Ngai umenyage nigenaga muno niwe tondu ni utikaga wega nokanyenda hingo ciothe ngoro yakwa nigukuinira nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nigukuinira nĩũndũ ũrĩa
tunyitanire ihoya riu ria mundu uria wari mutheru wetagwo Kristo. Ngai mwene hinya wothe, we utumite ni undu wa gutuhe wega waku, tuguthaithana ngoro hindi ino, na ningi ni weranire ati andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku, ni ukamahe maundu makahoya. Tuhingirie riu Mwathani na utuhe ithue ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira, na utume tumenye uhoro waku wa ma matuko maya turi guku thi, na tukona muoyo utagathira matuko maria ma tene na tene. Amen. Choir. Mongerere irungi tunyitwo ageni
Endo wakwa na arata kwa thiini wa Mwathani kiria ndikaithi na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ. God is good and all the time, and that is mwahĩtũkire kĩu wega, rĩu no ndigiri mũkũgĩa. Thank you. Marĩtwa makwa nĩ Johnson Kĩnuthia Cudi. Mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha. Tĩ ũgeni inyuothe mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Service ĩno ya ũmũthĩ ya goro mũno, mũkĩigue nĩ mwamũkĩrĩtwo na meciria mega na moko merĩ. Twakinya nĩ tũkwenda kũmenya kana twĩ na ageni moimĩte nja ya Paris nĩgetha marũgame na igũrũ, hihi tũkĩmone matũgeithie na tũkĩmahe ngeithi. Mũgeni ũtarĩ wathoma na ithuĩ arũgame na igũrũ nĩgetha tũkĩmuone. People ndiramuona no ndirona ta kũrĩ ageni. Gwĩciria arĩ o mĩhang'o-inĩ na no wagĩrĩirwo nĩ kũrora biũ kana he mũgeni, no ndarora ndirona hena mũgeni. Twagĩcokia ngatho mũno kũrĩ ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ rĩngĩ tũke tũkorwo twĩ hamwe na tũkoiga maũndũ mothe nĩ magĩraga twamwĩhoka. Twĩna ngatho ũmũthĩ tondũ twĩna mũhunjia tũĩ mũno, Grace anakorwo gũkũ anatũtungata, na ũmũthĩ nĩwe Ngai witũ egũtũmĩra nĩgetha akĩrehe ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai amũharĩrĩirie kuma rĩrĩa amenyire nĩwe kũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ. Grace, tũticenjetie ũrĩa twakwendete noguo tũkwendete ona ndagĩka ĩno, koguo ũigue wĩ mũciĩ mũno. Hakinya hau mũnjĩtĩkĩrie njuge kaũndũ kagĩrĩ kuma metha-inĩ ya development. Ndĩmũhe maũndũ marĩa me mbere itũ, mũthikĩrĩrie wega tondũ mena bata mũno. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho mũno kũrĩ Ngai mũno makĩria nĩ hau atũkinyithĩtie. Rĩrĩa twathugundaga ũhoro wa mwaka ũyũ twĩ naguo hau tũkinyĩte, tũtingĩecirie no tũkinye hau. Kĩroto kĩarĩ ho kana kĩoneki kĩarĩ ho, no meciria maitũ matingĩeciria atĩ no tũkinye haha tũkinyĩte. No nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai na gwathĩka ithuothe nĩ tũkinyĩte haha. Maya nĩ mawĩko ma Jehova, na of course ti mũndũ ũmwe wĩkĩte, mũno makĩria nĩ akristiano othe a kanitha wa Ndenderũ. Tũkinyĩte haha nĩ ũndũ wao hamwe na arata aitũ arĩa matũnyitĩrĩire. Ũhoro wa mbeca iria ingĩgwetwo haha nĩ nyingĩ mũno na ti nyinyi mũno ikĩgweteka oro ũguo, no Ngai nĩ ahotete gũtũma ciũnganio na tũkona hau tũkinyĩte. Tũkiuge atĩ andũ aitũ nĩ mawĩko ma Jehova. O rĩngĩ guoko kwa Ngai gũkoretwo kwĩ igũrũ ritũ andũ a kanitha ũyũ, na tugaga twĩ family ĩmwe, family ya ACK Ndenderũ. Ngai witũ nĩ akoretwo atwaranĩte hamwe na ithuĩ, na arĩa matwaranaga na Ngai matiũraga. Tugaga tũkwenda gũtwarana na Ngai na agatũhotanĩra. Noguo nĩ tuonete ũhoro ũcio wĩkĩkĩte na rĩu wĩ maitho-inĩ maitũ. Tigarĩtie o ta kiumia kĩmwe nĩgetha ti itherũ Ngai atũkinyanĩria na Ngai atuĩka atũhingĩrie wendi witũ. Mweri 30 tũkahingũrwo nyũmba ĩno nĩ mũbishofu witũ. Tũkiuge atĩ ithuĩ ti ũhoro wĩ goro mũno, kamũtangĩhũra rũhĩ nĩ ũndũ wa gĩkeno. Ona ngemi no ciugagwo na itiũragio kanitha-inĩ, arĩa maugaga no maige tondũ kĩu nĩ gĩkeno kĩnene mũno. Hau tũkinyĩte nĩ Ngai, na hau tũrorete no Ngai ũgũtũkinyithia. Nĩ gũkoretwo na moritũ na nĩ ma finance, nayo ndĩkĩaga rĩrĩa andũ maragĩaka. No ũrĩa ingĩmwĩra wama ngwatanĩro itũ ya andũ othe kuma mũtungatĩri, athuri a kanitha na andũ a development magakorwo manyitanĩte ũndũ ũmwe, tũkiugaga gĩkĩ nĩ goal kana nĩ teamwork. Tũkoiga nĩ teamwork ya andũ acio ndagweta nĩkĩo tũkinyĩte haha. Nĩkĩ tũngĩkorwo twĩna ngarari tũtingĩthiĩte ũguo tũthiĩte ona twĩna indo, na rĩu tũthiĩte ũguo na tũtarĩ na indo nĩ ũndũ wa unity. Nĩguo ndĩrenda kuga we are united as a church, all department na kristiano othe, na nĩkĩo tũkinyĩte hau. Tũkoiga atĩ andũ arĩa manyitanĩte o ta ũrĩa tugaga nĩ ũhoro mwega atĩa andũ a nyũmba ĩmwe manyitanĩte mena ũiguano mekaga maũndũ mao magathiĩ wega.
uguo na ithuĩ nĩguo twĩkĩte nĩguo ingĩmũmĩrĩria no nĩ ndĩramwĩra atĩ mũthenya wa Saturday nĩ Saturday nĩ weroka tukaingĩra gũkũ kanitha-inĩ tũrĩ akenu tũkũngũĩre ũhotani wa Jehova. Are we together? Ithuothe ingĩhota gũka ithuothe na arĩa matahotaga gũka Ngai amateithie moke nĩgetha tũgakũngũĩra twĩ hamwe ithuothe ũhotani wa Jehova. Amu nĩ ũhotani wa Ngai ithe witũ. Are we together? Ndaria gĩthũngũ mũtikamake tondũ ndĩroria twĩ hamwe tuko pamoja. Twĩ hamwe tũgakũngũĩra twĩ hamwe ithuothe na Ngai witũ no agagĩtũrathima. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũtirĩ na thirĩ mũnene no twĩ naguo wa rangi. Maũndũ mau mangĩ nĩ tũbangĩte na nĩ njũĩ nĩ mekũrĩkĩrĩra no thirĩ twĩ naguo right now. Na thirĩ ũcio no ũrĩke nĩ ũndũ wa niĩ nawe o ũrĩa mwĩrutĩire na hatirĩ nganja nĩ mũheanĩte piũ na mũndũ akwĩra ndũheanĩte tigana nake mau nĩ meciria make tondũ nĩ tũheanĩte kũringana na ũhoti witũ. Mũndũ angĩkwĩra we ndũheanĩte tigana nake tondũ ũheanĩte na hinya waku. Tũgakiuga atĩrĩ o mũndũ nĩ arutĩte kĩndũ. According to me gũtirĩ mũndũ taheanĩte kĩndũ na ngoro njega na meciria mega na nĩkĩo tũkinyĩte haha. Rĩu nao thirĩ ũyũ tũroiga tondũ nĩ mũico-inĩ ũngĩigua Ngai nĩ agũtanaheire na njuga atĩ kũringĩrĩrio nĩ njĩra ya gĩtwari kei tũheane mbeca kuma rĩu rũciũ gũthiĩ na igũrũ nĩgetha tũtikarũge twĩ na thirĩ. Mũranyita tũtikarũge mbeca iria twĩ nacio ithirĩ twĩ na wa rangi thirĩ onakorwo mũndũ ũcio nĩ egũtũkirĩrĩria ona angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ egũtũkirĩrĩria gethirĩ-inĩ gatibuthaga koguo no tũkarĩha. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tũgĩteithio nĩ Mwathani o mũndũ rita rĩake onakorwo no tũheanĩte rangi tũcoke ho mũndũ aikie ngereni ĩmwe igĩrĩ ũguo kana ũheane mbeca iria ũngĩenda. Na nĩ njugaga kaingĩ atĩ arĩa maheanaga ti kuga nĩo marĩ mũno no nĩ kũiyũrwo nĩ wendo na gũkorwo mena ngoro ndungu ya kũheana nĩkĩo maheanaga no ti gũkorwo nĩ marĩ. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ndiũĩ kana nĩ mũranjigua nĩ tondũ ndĩrona andũ mandorete ngona ta mataraigua. Aya ndĩramũthaitha atĩrĩrĩ tũheane indo cio tuongerere iria tũheanĩte nĩgetha handũ hau ha rangi harĩkĩrĩre piũ na harĩkĩrĩra tũgakoma Saturday tũkenete nĩ ũndũ maũndũ magakorwo mathiĩte wega na ndĩ na wĩtĩkio na noguo mũtungatĩri witũ twĩranaga nake tũthiĩ na wĩtĩkio na maũndũ mothe nĩ mekũrĩkĩrĩra. Kũrĩa gũkorwo gũtigarĩte no gũgũthiĩ na mbere gũgĩkagwo thutha ũcio no haha nĩgetha kũhingũrwo tũrĩkĩrĩrie ta ũrĩa hihi tũngĩenda na ũrĩa mũbishopu akĩona nĩ kwagĩrĩire noguo nĩguo tũraiga. Rangi tũtirĩkĩtie kũhaka no nĩ tũkombeirwo. Of course twĩna mbeca cia mabundi koguo ndaiga rangi nĩguo twĩna thirĩ koguo tũngĩrĩha tũheane na njĩra ĩrĩa tũkuona o ta ũrĩa tugaga. Ũngĩenda kuga nĩ ũkũgweta wĩna kĩhoto gĩa kũgweta uge niĩ ndaheana ngereni ĩmwe ũthiĩ kwĩ mũtungatĩri uge ndakũhe ngereni igĩrĩ na no tũgũkena. Ũngĩenda ona kũruta mbeca ũikie mũhothi-inĩ ũikie 10,000 na njĩra ĩrĩa ũngĩenda tondũ ũyũ nĩ conscience kana thamiri yaku ũrĩa gũkwĩra heana na njĩra ĩrĩa ũkuona yagĩrĩire. Wanĩrĩra no ikwanĩrĩrwo na no tũgũkena. Ta rĩu harĩ andũ mekũheana ngereni ĩmwe nĩ ndĩramenya mũtũngi mũgima gĩkundi kĩa na tondũ nĩ manjĩrĩte nyanĩrĩre no mekũheana na maraheana na ngoro njega na no mekũrathimwo. Nĩ arĩa metagwo Maisha Bora arĩa mambĩrĩirie gũkũ tene na tene tondũ nĩ akũrũ na nĩ ega. Ndĩrenda mũtungatĩri nĩ ekũmũhoera na twaima stage ĩno ndĩrarĩkĩrĩria nayo secretary ndekwamba kwanĩrĩra nĩgetha mũhoerwo na mũheane indo ici mũrenda kũheana. Wathiongo please kamweke kega mũtungatĩri haha nĩgetha amũhoere ta ũrĩa mũkũrĩtie. Atumia ũcio magĩũkĩre marĩ othe na mekũnjĩrĩte nĩ marenda kuongererwo andũ angĩ mena ujuzi. Maisha Bora mena ujuzi no nĩ mekwenda kuongererwo andũ aingĩ nĩgetha maingĩhe na tondũ amũthera iga nĩ makũrĩte na ndĩrona smart harĩ akũrũ kũmũkĩra. Thank you. Rĩu nĩ mũtungatĩri tũgwĩta nĩgetha akĩamũkĩre iheo icio cianyu na acoke akĩmũhoere please. Atĩ mũrerwo mwambe mũine chorus iyo mwĩnayo
wakamunyuka nawe ona ngoro ndurarĩ ho. Jesu unyendete nĩngũrĩra harĩwe ĩrĩa mbara ĩnene nowe wa kũhonokia ithabarĩ-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni onokia Ngai wakwa itĩra muoyo wakwa wĩitho wakwa nowe amũrũ wakwa nowe ndikaingatwo harĩwe nyoya ũnjĩtĩkĩre niĩ nĩngwĩhokete nowe ũteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa ũndorerie thũ ciakwa wega wothe nĩ waku woanĩri no waku wathani ndanyirĩrwo ndiũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra we nĩ gĩthima kĩa muoyo werũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kwaria ũndũ tũnini mũno ũhoro wa kĩama gĩkĩ gĩa atumia na airĩtu aya Mwathani, na atumia aya twambanĩrĩirie mwaka wa 1980 hĩndĩ ĩrĩa Reverend Thande akoretwo gũkũ akiuga nĩ egũtũrehere andũ a gũtũthomithia ũhoro wa maũndũ ma mũciĩ, na nĩkĩo twĩtaga Ndenderũ Maisha Bora nyumbani. Tũgĩgĩthomithio indo nyingĩ mũno cia tie and dye, nguo mĩthemba yothe, thabuni. Nĩ ithuĩ twambĩrĩirie gũkũ Ndenderũ na nĩ tũrutĩte wĩra mũnene mũno, twarĩ aingĩ mũno mũno, no rĩu aya nĩo Ngai atigĩte tondũ nĩo makorirwo manyitanĩte. Twarĩ hakuhĩ o 50 na nĩ magĩthire, amwe magagĩthiĩ kũrĩa gwĩ kwega, na rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigĩtwo. Tũrakĩona nĩ twagĩrĩire nĩ twĩke o kaũndũ tondũ tũtũraga haha. Tũrakiuga o ta andũ arĩa maigire athamaki makĩra andũ a Ngai atĩ handũ haha nĩ hatũnyihĩire, na kwoguo nĩ tũrenda gũthiĩ kũrĩa nĩgetha tũgacarie ũikaro, no nĩ makĩheirwo na makĩrwo mathiĩ, na mahinda marĩa mathire ũmwe wao agĩcoka na thutha nĩ Jorodani, nĩ ndaririkana agĩkĩmera rĩu onawe tũtigũgũtiga ndungata ya Ngai nĩ tũgũthiĩ nawe. Na hĩndĩ ĩrĩa makĩambatire magĩgĩthiĩ kũu gũtaha kũgĩa kuna mĩtĩ, rĩrĩa mainire mũteithano arĩa mũndũ ũmwe rĩkĩgwa, o ũyũ waigire matigũthiĩ marĩa iki megũthiĩ na ndungata ya Ngai. Na ithanwa rĩrĩa kĩgwa hĩndĩ wambĩrĩria gũtema agĩteng'era kwĩ ndungata ya Ngai akĩmwĩra woi ithanwa rĩakwa riuma rĩa kũgwatio na nĩ rĩagwa rũĩ. Ndungata ya Ngai Elisa magĩkĩnyitana agĩkĩmũria rĩagwa ha, akĩmwĩra rĩagwa haha, akĩoya gacamio agĩikia ithanwa rĩa mũndũ ũcio rĩkĩrera na agĩkĩyoera ithanwa rĩake. Mwathani arogocwo, na agĩtuĩka wa gũkena na kũrũhia nĩ tondũ nĩ waigua rĩarĩ rĩa kũhoya. Rĩu na ithuĩ handũ haha tũkoragwo tũhoete na Ngai nĩ atũkinyanĩirie haha, nĩkĩo tũrakĩenda mahoya nĩgetha tũhoerwo nĩ ndungata ya Ngai na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo.
igoro roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige. Ũguo nĩguo twakwĩra Ngai, we wĩ mũnene mũnene mũnene, wĩkaga maũndũ manene, mwambĩrĩria wa maũndũ mothe. Tũkwenda gũgũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ Mwathani kĩagwetwo mĩaka ĩrĩa kĩambĩrĩirie. Thengiũ tondũ nĩ ũtwaranĩte hamwe nao nginya harĩa ũtwaranĩte hamwe nao, na Mwathani Ngai mathiĩte makĩonaga wega waku na ũtugi waku. Ningĩ Jehova Ngai Ithe witũ wa igũrũ, gatagatĩ-inĩ kao amwe Mwathani ũtoguo magweta nĩ wamahurũkirie kĩhurũko-inĩ kĩrĩa gĩa tene tene. No Mwathani ũmatuĩte matigari Ngai, moka gũgũcokeria ngatho na gũkũgatha na gũkwamba nĩ kwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Ona rĩu ihoya ritũ no atĩ ona rĩu Ngai ndũkamatigie, ũtware hamwe nao o toguo Mwathani magweta ũrĩa werire Musa nĩ egũtwarana hamwe nake. Na ningĩ Ngai magũkayagĩre o toguo mũnabii Elija agũkaĩire Mwathani, na nĩgetha Ngai Ithe witũ wa igũrũ monage maũndũ manene. Wega na ũtugi waku irotwanaga hamwe nao na irotwaranagia hamwe nao. Na Mwathani ũromekaga maũndũ manene matukũ marĩa matigarĩte ma gũtũra gũkũ thĩ. Twamambararia kũrĩ we Ngai na twoiga atĩ we Ngai mwĩhokeku ũtacenjagia nĩ ũgũtũrana hamwe nao nginya mahinda ma mũthia. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũtungata wao ũkagũcokeria ngatho, ũretĩkĩra Mwathani kũmaririkana o mũndũ rita rĩake. Ona mabatara mũndũ akĩrĩ namo Mwathani Ngai ũmeke wega Ngai, no mahe gĩkeno gĩaku. Na ningĩ Ngai wĩikaragie mĩciĩ yao Mwathani, aingĩ Mwathani atumia a ndigwa Ngai Ithe witũ wa igũrũ. Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ matikanerire gũkorwo me gũkũ thĩ, no Ngai monage wega waku na ũtugi waku Jehova. Ũrĩa maikaranagia hau Mwathani Ngai ũkamaya wega waku na ũtugi waku, na Mwathani rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio nĩ ũndũ wa Mwathani. Na rĩu Mwathani moko-inĩ maku nĩmo twamaneana, kĩo kĩrĩa mekwenagia ũtungata waku thĩinĩ wa kanitha oro kĩrathima, gĩgĩthiĩ wĩra-inĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Na rĩu Ngai amũkĩra iheo ici igĩthiĩ ũtungata-inĩ waku kũrĩa Mwathani ũgũcitũma thĩinĩ wa kanitha ũyũ na kũrĩa kĩngĩ Mwathani ingĩthiĩ kũhũthĩrwo. We Ngai Ithe witũ ũrocirathima na ũrathime harĩa ikumĩte, ũmongerere ingĩ nyingĩ nĩgetha monage nyingĩ cia mawĩra mao na monage cia ũtungata waku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na rĩu nĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa mwene hinya wothe twamũneana. Ngai ũcio aromũtongoragia mũkimara mũgĩcoka, Ngai ũcio arotuĩka ũteithio na wakuĩ, Ngai ũcio aromũtirĩra gĩthithi gĩake, mwonage mũnyaka na ũtugi wake, mũtũhe thĩinĩ wa nyũmba yake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. O rĩu ndungata ya Ngai ĩrĩ kĩgongona-inĩ, andũ arĩa mena taithi na mbeca cia mwako metĩkĩre kũrũgama na gũka nĩgetha maneanwo moko-inĩ ma Mwathani. Andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 ũkai. Nĩkĩwe nakĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩ nakĩo itaheirwo, wega cia ũhane ta ũtaheirwo, ngocithagia Ngai na kĩrĩa wĩ nakĩo. Ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo. Oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we Mwathi wakwa. Ngwenda nyumbũre nĩndaheirwo, ngumbũra nake nĩndaheirwo, indo ciakwa ndĩrĩ o mũramati, na nĩngoigore ciana Mwathani Ngai, we mwene indo ciothe, we nĩwe ũheanaga o ũrĩa wona kwagĩrĩra ũkahe mũndũ, na warĩkia kũmũhe Mwathani nĩ ũmwathaga ũkamwĩra atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo icio mũhete nĩ ciaku, icokio thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ, nacio ituĩke cia kũhingũra irathimo
nigetha mundu muhingurire ndisha cia na iguru mwathani nigetha one ingi nyingi umweherie cianangi nigetha mwathani Ngai eyonagire munyaka na riu ici ndungata ciaku ni ucionete mwathani na cio ikamura indo icio igithio tungata-ini waku mwathani ritwa riaku rigocwo na rikirirwo na Ngai umarathime no meke wega umahingurire ndisha cia na iguru meherie cianangi nigetha hindi ĩyo ĩngĩ mwathani magĩũka magakome na nyingĩ gũkĩra mena cio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ kũmeka wega na nĩ twakĩmarathima na mawĩra marĩa marutaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Thank you. Mũthuri ũcio nĩ atũhe ciringi 10,000 nĩ ũndũ wa wĩra ũcio twerwo onawe ũngĩkorwo wĩna cio no ũtũrehere itano ima haha he mũthuri ũngĩ ndahoete wĩtagwo Ote nĩ andehera 5,000 mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo na mbeca cia nĩ ũndũ toguo twerwo twĩna thirĩ wa rangi wa 450 tũretĩkire kũheo rangi nĩgetha tũhake kanitha no toguo twerwo na wĩra ũcio ũkĩrĩkĩte korwo twĩna thirĩ ũkorwo wĩ hau wĩna mbeca ũngĩigua ũngĩenda kũheana no ũcirehe na Ngai no egũkũrathima hihi nĩ ũndũ arjae gũcoka haha no nĩ njũĩ secretary nĩ ekũgweta ũguo nĩ twamwanĩrire atĩ tũka service itũ mũthenya wa Juma ya kũhingũra kanitha tũkanjia thaa 3 no bishop nĩ arahũrĩire thimũ aranjĩra handũ agakorwo koguo tũkanjĩria service itũ thaa 4 koguo na tũgakĩiga mathaa thaa 3:30 tigoke tene ũcio wa thaa 3 service ĩkanjia thaa 4 nĩ ũnĩ agakorwo arĩ ũtungata-inĩ ũngĩ na kwĩna seminar ya atumia atungatĩri na Naivasha kiumia kĩu na nĩkuo agakorwo imĩte koguo ũhoro ũcio tũgĩkue Juma nĩguo tũgakorwo twĩna mũthenya ũcio wa magegania tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrutĩte na makĩria tũgoka gũkenera ũhoro ũcio ũrĩa ũngĩ mũthenya ũcio wa kũhingũra nĩ wega gũka na matega na makĩria arĩa marĩmaga mũgũnda indo cia mĩgũnda na nĩgetha tũgacirehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ maũndũ tũgũcokeria Ngai ngatho na matega koguo twĩharĩrio nĩ matega na mũno irio cia mĩgũnda na ũhoro ũcio nĩ ũgakorwo wa kĩrathimo ningĩ tũgĩũke na nguo iria ciĩkĩagĩrĩire cia department nĩ wega mũndũ okorwo nĩ nguo na ikorwo igĩtheru wega tũgĩũka gĩkeno gĩkĩ gĩa kũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ wa mĩaka mĩingĩ tũrutĩte na tũkĩona wĩra mũnene koguo Ngai atũteithie makĩria toguo twaiga tũkĩna thirĩ ũcio wa rangi mwathani akũhutia tũigue tũkũruta mbeca icio nĩgetha Juma tũgĩũka kũhingũrwo kanitha Ngai angĩhota angĩtũteithia tũgakorwo tũrĩhĩte thirĩ ũcio Ngai akĩmũrathime na mũike wega secretary kana tũkũrĩkĩtie church ward tũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Area Dean nĩ ũndũ wa wĩra ũcio aruta mathaa-inĩ maya kũiga nĩ wega no he kaũndũ kamwe ngwendaga kũgweta na mũgathikĩrĩrio rĩngĩ andũ aingĩ na mena ũhoti matirĩ mahota kũhaica gũkũ na mwena ũyũ ũngĩ nĩ ihoya ndĩramũhoya we ũtarĩ wahota gũthiĩ nyũmba-inĩ ici citũ wĩtĩkĩre gũthiĩ ũmũthĩ itanahingũrwo na nĩ ũgũkoma ũkenete mũno wona wĩra ũrĩa mũrute ndĩna homa mũtikaigua ũguo tiguo njaragia no ndĩrenda kuga ko no twĩteithio nĩ Ngai arĩa mekũhota gũthiĩ mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ mwĩrorere magegania ma Ngai wathiĩ mwena ũyũ administration block twĩna wabici ya mũtungatĩri twĩna wabici ya secretary na twĩna boardroom na twĩna vestry na twĩna marumu mangĩ matigarĩte wathiĩ mwena ũyũ kũu nĩkuo twathondekire tene mũno na tũgakenera Ngai nĩ ũndũ ciana citũ cia Sunday school nĩ cikaraga wega na matiganagĩra na mangĩiganĩra no tũthiĩ na igũrũ he ngoroba ĩtigarĩte hau tũngĩrĩkĩrĩria koguo na ciana nĩcio tũrenda kũrora mũno mwena ũcio nĩ twatĩkire ũhoro ũcio biũ na ũgĩũka wega ngakĩmũthaitha atĩrĩrĩ ndũkĩrorere magegania ma Ngai we ũteithĩrĩirio nĩ gwĩka ũguo tugaga nyũmba ĩno nĩ 3 in 1 ĩno ti kanitha ĩiki nĩ 3 in 1 3 in 1 nĩ kuga atĩa twĩna wing ĩno na ĩno ĩngĩ ĩmwe na nĩ ithatũ Ngai amũrathime thank you Akristiano mũrega rũcinĩ
Mwathani agocwo turakenera mawiko make ni undu niwe tukinyitie haha muthi ari kiumia kia mweri 24 mweri wa 11 muthenya wa kiumia wa mwiso wa mweri uyu wa 11 maritwa ni John Migwi ndimuthomere maundu maria twi namo kuma muthenya wa umuthi. Zones citu cigathoma ta uu: aikaria Kagondo magathoma kwa Washiko wa Frederick kana nyina Washiko na ni marorio makaririkana kariko. Ruaka nao magathoma kwa Margaret Muthoni wa Gaceru. Gituamba na inyu mugathoma kwa Josephat Kiruka. Kia Njogu magathoma kwa Eda wa Mbui wa Njaga. Maundu macio mangi mahana ta uu: kuma deskini ya mutungatiri ni turamenyithio uhoro wa kibatithio kiria gigakorwo kuo muthenya wa mweri 25 muthenya wa Christmas mweri 25 December. Kwoguo tukamenyithio aria mangikorwo na ciana citari batithie mangienda hihi cibatithio hindi iyo mathie na mbere na kuona athuri a kanitha. Ona umuthi twarikia githomo athuri a kanitha mekuo, no muke muone athuri a kanitha. Na hihi ungikorwo wi hau wina gacucu kana mwana waku wina ciana no ukimamenyithio horo ucio mathie na mbere magiuka kuona athuri a kanitha niguo mathie kwi mutungatĩria mone makiharagiria ni uhoro wa muthenya ucio wa mweri 25 uhoro wa kibatithio. Maundu macio mangi namo mahana ta uu: kuma kuri desk ya Mothers Union atumia othe mwamure na utari mwamure ni murorio please mwetekere mutigo hanini thutha wa githomo. Ona athuri kugerera desk ya Kama athuri othe please ona ithuĩ twetikire tutigwo o hanini. Naguo muthenya wa Sunday ni kiumia giki kimbere itu kia mweri 1 December. Wakorwo kwi mweri 1 wa December turamenyithio igakorwo i muthenya wa Youth Sunday. A youth aitu nio magakorwo na githomo muthenya ucio, kwoguo tugoka twihariirie ni undu wa kuma support. Na no turamenyithio naguo mweri 8 wa December igakorwo i muthenya wa kiumia wa keri mweri wa December, niyo igakorwo iri Family Thanksgiving Sunday. Tugoka gucokia ngatho twi family uria tucokagia na ori wino ni special ni undu ni mweri wa December, mweri uria tuwe niguo wa 12 wa kuhinga mwaka. Tugagiuka twihariirie ni tukamuririkania ona muthenya uyu wa kiumia wi mbere itu niguo tugoka twihariirie muthenya ucio wa mweri 8 na tugathoma service imwe munyite haha a Kristiano muthenya ucio wa mweri 8 kiumia gia keri iyo Family Thanksgiving Sunday. Tugathoma service imwe ithuothe na service ikambiriria thaa 3. So please a Kristiano tunyite hau, service ikambiriria thaa 3 muthenya ucio wa mweri 8 December. Maundu macio mangi na mahana ta uu: hena kimenyithia turamenyithio ni family ya John Kariuki wa Wangai uria uyo na ritwa ringi ta mutongoria. Maratuhoya na gitio kunyitanira nao, maretha mbeca ni undu wa mwana wao witagwo Caroline wa Njuhi wa Kariuki kana Cuhi ni agite na thina wa mwiri na agire na thina wa spinal cord ni ihindi ria munyiginyigi na ni kurabatarania mbeca nyingi na ta milioni 1,800,000. Turamenyithio ati muthenya wa harambe ni undu wa gwetha mbeca icio ni muthenya wa kiumia kia mweri 8 wa December mathaa ma thaa 8 na kwao mucie ni kuria itura ria Gacarage Junction hakuhi na petro ya Toto petrol station hau Gacarage handu-ini ha family. Tumenyithitio ni Peter wa Ngai wa Kariuki. Hari na kimenyithia kingi na kio kiumite kuria kanitha-ini witu wa St Mark Mukui kuri parish council na archdeacon leader ni undu wa retirement. Kwina service ya retirement ya leader Captain Faith Wairimu wa Kinyanjui ni agakorwo na service iyo ya gucokia ngatho na retirement
na igakorwo ku muthenya wa kiumia kia mweri 15 December. Ni retirement ya Captain Faith wa Irimu wa Kinyanjui, na igakorwo ku kanitha-ini wa ACK St Mark Mukui kwambiria thaa 4:30 cia rucini, koguo igakorwo igithie na mbere service-ini. Undu ucio ungi naguo ni kimenyithia gia gwitirwo cai wa uhiki ni muthuri umwe witu wa kanitha, ni muthuri wa kanitha no ndaragite na mundu, Ngai ni amuonekanire. Mwanake muthuri wetagwo Martin Buthia wa Maina. Martin eguku aniguo guthometwo Barnes. Martin haria. Martin tafadhali uko haha mbere, akristiano makuone makumenye. Martin ni mutongoria witu wa youth na ni muthuri wa kanitha, na Ngai ni amuteithitie akamuhe favor, akagia na mwendwa wake. Martin ni aragitwetera cai ni undu wa uhiki wake, na cai ugukorwo guku kanitha-ini gwitu mathaa ma thaa 8 umuthi thaa 8. Naguo uhiki ugakorwo Saturday ya mweri 7 December. Ni wega kumenya hau ati Martin mena mwendwa wake nio magukorwo mari a mbere gwikira uhiki kanitha uyu kuma wahingurwo. Twahingurirwo ni mu bishop. Asanteni sana, makofi. Thank you muno. Martin ni mwana witu, karathi Martin, asante. Na kiri muthuri wa kanitha, muthuri mwega atungataga Ngai wega, na ni agitweteire cai ucio umuthi thaa 8 twitikire tumukire. Na riu ningi uhiki wake ugakorwo ku mweri 7 ni Saturday mweri 7 December, ahingure kanitha uyu kuma twahingurirwo officially ni mu bishop, atugacokeria Ngai ngatho ni undu wa horo ucio. Maundu macio mangi ni imenyithia cia kieha nituramenyithio kuma kwi family ya Boniface Ng'ang'a wa Kinyua. Maratumenyithia uhoro wa gikuo kia mwana wao John Kamau Ng'ang'a, na arakwirire thibitari akirigitwo. Magagitwira uhoro wa githomo kia macakaya kwao mucii umuthi mathaa ma thaa 8, na kwao ni hakuhi na kanitha wa Ambassador. Tukimathire uhoro wa gucakaya nao ona undu umwe na kumomiriria. Muthenya wa mathiko turamenyithio ni Jumaine ino ibere itu ya mweri 26 wa 11 kwao mucii, na service ikambiriria thaa 5 na macoke mamuhurukie kwao, na Ngai amurathime mukihariria guka handu-ini ha family. Tumenyithitio ni Boniface Ng'ang'a wa Kinyua. Hari ona kimenyithia kingi gia kieha ni uhoro wa gikuo kia Monica Wanjiku wa Gicia, kiria kionekanire muthenya wa mweri 22 uyu wa 11. Na Monica Wanjiku arari mwana wa Mr na Mrs Stephen Gicia wa Bure. Mahoya undu umwe na macakaya marathie na mbere kwao mucii itura-ini ria Shade ni hakuhi na Ebenezer Flats, nyumba iria cietagwo Ebenezer guku itura ria Ndendero. Na tukamenyithio muthenya wa mathiko ni Jumatano ino ibere itu ya mweri 27. Na mahoya magakorwo kanitha-ini wa St Peter's Church ni ACK ya St Peter's Gacarage, thutha mathiko marumirire mugunda-ini wa ithe o hau hakuhi na Gacarage Junction. Handu-ini ha family horo cio tumenyithitio ni retired senior chief Eliud Ngugi wa Bure. Macio nimo maundu maria tuma namo muthenya wa umuthi. Ngai agituhe hinya tugithie na mbere na kumutungata ikiro-ini ciothe, atuongerere hinya undu umwe na gucakaya nacio matigitwo ni endwa ao. Mwathani amurathime. Asante. Thank you gututhomera maundu wega na gitio kinene. No nyende kuria Venerable ahoere Martin uka ukometwo moko-ini ma Mwathani ni undu ucio ni undu wa goro. Tuyoneire muyuthi kanitha-ini rugamite wega. Twakugatha Ngai tondu wa tha ciaku na thakame ya Jesu Mwokozi witũ. Haleluya, twakugatha. Haleluya,
kuhikania we wa urutire rĩa mbere rĩa wonire ithe witũ Adamu ena ihoru inene no gĩcoka ũkĩona ti wega aikarage wiki na kuma hĩndĩ ĩyo Mwathani rũciaro rwake ũtũire ugaga ti wega mũndũrũme ũyũ aikare wiki. Ũyũ Mwathani witũ ũrehete kanitha-inĩ agakũrĩra kuo na agakwenda na agagũtungata nĩmũkinyĩrĩirie kũigua mũgambo waku Ngai ithe witũ ũkĩmwĩra ndikwenda ũcoke gũikara wiki, o we Ngai ũgacoka ũgakua mũrigo wa kũmũcereria mũmũteithĩrĩria. Nĩ wega Ngai ithe witũ nĩ meciria marĩa ũtwĩciragia meciria mega na ti ma ũru. Nĩ wega nĩ ũrĩa ndundu ya igũrũ iguithanĩirie atĩ Martin ndegũtũũra wiki anymore. Nĩ ũmũhete mwendwa wake Ngai ithe witũ makaria na makaiguithania, ona aciari makaranĩria na makona ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire. Na ithuĩ ta kanitha Mwathani no tũrona gũtĩĩka nĩwe Ngai ithe witũ especially nĩ ũndũ wa gũtũma Martin ekĩre kĩo kĩnene mũno kũbanga ũhiki wake nĩ ũndũ wa gũgwathĩkĩra we Ngai. O kinya agatuĩka nĩ ũmwe wa arĩa nĩwe ũgũtongoria gwĩka igongona rĩa riri mũnene ũguo kuma kanitha ũyũ witũ hĩndĩ ĩrĩa ũkũhingũrwo. Ũromũrathima Mwathani Ngai ithe witũ na ũrathime mwendwa ũcio wake nĩgetha maũndũ marĩa mabangĩte Ngai ithe witũ magũtũma kĩhiko kĩao gĩkagĩrĩra matuĩke ma gũkinyanĩra Jehova. Nĩ magũtĩĩte na magagwĩtigĩra na makenda Ngai ithe witũ kwambĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. We wamũkagĩra arĩa othe mokaga kũrĩ we Ngai ithe witũ nĩgetha ũmonererie njĩra. Nĩ twahoera Martin na mwendwa wake nĩgetha ũmateithie mũno Ngai ithe witũ njĩra-inĩ ĩrĩa maragera Ngai ithe witũ ya gũtũma ũhoro ũcio ũgatuĩka wa gũkinyanĩra. Ona tũgagũcokeria ngatho mũno nĩ aciari ao gwĩtĩkĩra na gwĩtĩkanĩria atĩ ciana ici ciao nĩ ibatiĩ kũnyitana nĩgetha mathiĩ magathondeke mũciĩ. Mwathani marathime, twaregana na mĩbango yothe ya ngoma na mĩtego yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, nĩgetha Martin ndakanakinye hĩndĩ angĩgaconoka akĩona ta wamũtiganĩirie kana agĩtiganĩrio nĩ kanitha ona atũirie ndungata yaguo. Mũiguĩre tha Mwathani, heana indo iria ciothe ibataranĩtie Ngai ithe witũ na iria ũheanĩte no ngatho makĩria twamũiga nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ mbere rĩa this afternoon rĩa gwetha indo Ngai ithe witũ cia gũtũma kĩhiko gĩkagĩra. Mũhe favor yaku Ngai ithe witũ o toguo wamũheire hĩndĩ ĩrĩa ona ateciragia we mwene atĩ nĩ araigua ihoru kana wiki, ũkĩona na ũgĩtua itua atĩ nĩ ũkũmũcereria mwendwa wake. Twahoya twĩtĩkĩtie Ngai ithe witũ nĩ ũgatũma mũthenya ũcio wa kĩhiko ũkagĩa na riri mũnene mũno mũno Mwathani, wĩrehere ngumo na gĩtĩo kũrĩ kanitha waku nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ndungata ĩno yaku. Twahoya ũguo na twamũiga moko-inĩ maku na twamwamũra nĩ ũndũ wa kĩhiko kĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Hallelujah. Twakũgatha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Twakũhoya tũrathimere. Athuri atĩ nĩ mũkũina yũkei mũgoce Ngai. Nĩ athuri othe tafadhali, mũthuri nĩ mũgambo. Athuri etĩkĩrani tũke tũine rwĩmbo, mũthuri nĩ mũgambo. Ũriũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ, muoye matimũ na mũteguoya wanyu, ũkĩrĩ wa kĩguoya na ũcamba tũtwarĩtwo nĩ Jesũ.
nä ndoka kiugo-inä kä arä atheru tå rå game tå ine rwä mbo rå nä getha tuä nä ndoka kiugo-inä kä arä atheru aya mahotanĩirwo nĩ Ngai aya matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu aya matiũĩ gũtiganĩria majarũgano matitiganagĩria aya matiũĩ gũtiganĩria majarũgano matitiganagĩria aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhatwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhatwo nĩ take nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru moigaga ũrĩa Ngai arenda kuga aya matirĩ ũhinga kana muku ngoro ciao itherete ta riũa meciria mao maiyũrĩte ũthingu aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna meciria mao maiyũrĩte ũthingu aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take mĩtugo yao nĩ mĩthuranĩre matirĩ ũmana ndutura na nĩ ũgĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ matingĩheneka kana matahwo ngoro ciao ciĩriragĩria Ngai matirĩ ũiguithanio na menya ngoro ciao ciĩriragĩria Ngai matirĩ ũiguithanio na menya aya mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take matungataga na ngoro theru matiendaga ng'ano nĩ ciĩko ciao meriragĩria kũgocithia Ngai wendo wao ũtũmaga marũgame aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take mwathani Ngai indo ciothe nĩ ciaku nawe ũheaga mũndũ mwathani ũgatũririkana tikanoke nyũmba yaku moko matheri no tũkage na indo nĩ ũndũ wa nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ wĩtĩkĩre Ngai kũrathima indo ici igĩthiĩ kũruta wĩra waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ ona kũrĩa Ngai ũngĩcitũma igatungate ũtungata waku Ngai wĩtĩkĩre kũrathima guoko guothe gwatambũrũka nĩgetha ũkuongerere ingĩ nyingĩ kuonage nyingĩ na mwathani Ngai arĩa mangĩkorwo matarĩ nĩ ũndũ wa kwaga Ngai ũmahe na makĩria ũtũme ngoro citũ ikorwo na gũtungatage na rĩu tũgĩthiĩ gũthikĩrĩria kiugo gĩaku Ngai twahoya mwathani Ngai wĩtĩkĩre kĩgĩe na rũgwato thĩinĩ witũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take aya mahana mwathani wao
ti theru mwathani ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ na nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. We ũkoretwo wĩ mwĩhokeku ũgatũkinyia haha, nĩ tũrauga we wĩ Ebeneza. Na rĩu Ngai tũkĩigua kiugo gĩaku Jehova, hingũra matũ maitũ na ngoro citũ nĩgetha tũigue kumana kũrĩ we ũrĩa ũkwenda mũthenya wa ũmũthĩ. Na niĩ ũhũthĩre Jehova mũnene wa ita nĩgetha kiugo gĩaku Ngai gĩtũkinyĩre Jehova. Thambia rũrĩmĩ rwakwa na mwaki, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe mwathani tũkwaria, mwathani ithe wa matu-inĩ ũtũrathime thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Mwathani arogocwo. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ageithio nĩ Grace, no gũkorwo nĩ wariganĩirwo rĩtwa, no rĩu etagwo Wanjirũ wa Kamau, nĩ atigire gwĩtwo wa Kĩmondo, etagwo wa Kamau, nĩ ongereirwo rĩtwa rĩngĩ na nĩ kĩama kũrĩ mwathani, kana tiguo? Tondũ ngiuma gũkũ ndakĩrĩ mũirĩtu, no Ngai akĩnjararamĩria mĩhaka na agĩtuĩka wa kũhe family na ngĩgĩtuĩka wa Kamau, na nĩkĩo ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa harĩa tũkinyĩtie na agatũkĩrĩrĩria irathimo ciake, agatũhe tũirĩtu twĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ithuĩ ũcio ti wĩhokeku wa Ngai. Nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ mwathani nĩ tondũ wa mweke ũyũ kũhe nĩgetha njũke tũgayane na inyuĩ kiugo kĩa mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Makĩria na njokeria iria dini wakwa ngatho nĩ tondũ wa mweke ũcio, nĩ tondũ nĩ we ũronire kwagĩrĩire njũke, na nĩ ngũcokeria ngatho mũno area dean na kuona wĩra mũnene ũrutĩkĩte thĩinĩ wa Dinary Center. Nĩ ũhoro mũthaka mũno na kanitha mũthaka. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo tũkwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũhũthĩra inyuĩ mũtongoretio nĩ area dean nĩgetha tũgĩe na nyũmba thaka ũyũ ya kũgocera Ngai na kũmwambararĩria kuo thĩinĩ. Ndũkĩre Ngai nĩ wega tondũ nĩ agũkinyanĩria nginya consecration. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ ona mũthenya wa Juma no ũgakorwo kũ? O gũkũ, tondũ kũrĩ aingĩ mwanjanĩrĩirie nao wĩra ũyũ no matineka atĩa? Matinarĩkĩrĩria. All glory and honor to God. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa mweke ũyũ na kuona Vicar General Former ikarĩte thĩ nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai hamwe na mam. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ matuĩkire mũthingi wa mũtũrĩre wakwa thĩinĩ wa ministry, na koguo nĩ ngĩkenaga ndamona, na ngacokia ngatho tondũ ona kanitha ũyũ noguo warĩ mũthingi wakwa wa kwanjĩrĩria ũtungata, na koguo ũrĩa mwanderire ngacokeria Ngai ngatho. Mwathani amũrathime. Mwathani arogocwo. Ngĩkinyie hau na nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa mwathani kĩrĩa tũkĩrĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, na makĩria kĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria mweri ũyũ wothe, ũhoro wa gwĩkĩrwo hinya nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ arĩa mehokaga Ngai nĩ merũhagĩrio kĩ? Nĩ merũhagĩrio hinya. Na ũhoro wa kwerũhĩrio hinya nĩ njũĩ nĩ tũhunjĩtie kiugo gĩkĩ, nĩ njũĩ nĩ tũkĩiguĩte, tondũ ona mĩaka ĩrĩ mĩthiru nĩ twarĩ na thimu ĩno na twaragia o ũhoro wa gwĩka atĩa? Wa kwerũhĩrio hinya. Mwathani arogocwo. Tori ũcio ũngĩ nĩ wĩhokete Ngai. Mwathani akumio. Nĩ tondũ nĩ njĩra nyingĩ Ngai angĩtũkora tũikarĩte agatwerũhĩria hinya. Mwathani arogocwo. Tondũ o thabarĩ ya mũndũ ĩkoragwo ĩkĩte atĩa? Ĩtiganĩte. Na ndirenda kwaria mũno ũhoro wa history ya ibuku rĩa Isaya nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ twarĩirio na nĩ tũĩ, no ũhoro ũrĩa ndĩrenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa mũndũ ũcio wetagĩrĩra Ngai, wa mũndũ ũcio ũcũthagĩrĩria Ngai, wa mũndũ ũcio wĩigaga mwĩhoko wake he Ngai nginya ndagĩka yake ya mũthia. Mwathani arogocwo. Tondũ ona wĩra ta ũyũ ũkĩanjĩrĩria nĩ mwĩhoko waigirwo he mwathani
nigetha wira uyu utuike wa kurikirira na ndungiarikiriire tiga ni Ngai kana tiguo ndungirikiriire hau hatigarite hanini ni hekureka kana tiguo tondu Ngai embere maundu mothe ni mekaga atia ni magiraga na ni makinyanagira. Ngai witu atwiraga ndahiuhaga ndaceragirwo na ndatiraga. Tera ucio ungi uguo Ngai witu ndahiuhaga ndaceragirwo na ndekaga atia tondu muthenya umwe no arika atia no ariuka Mwathani akumio muno. Na kuguo ni wega kuririkana ati waikara he Ngai na wehoka Ngai uyu no urimuona. Weterera Ngai no horo wa kumumathia. Arauga thiini wa Mathayo ati ringai ni ngumuhingurira. Mwathani arogocwo ati mathai Ngai uyu na ni mukumuona. Hoyai na ni ekumuigua. Mwathani arogocwo. Na kuguo haha ni hari rita ria o mundu wakuoya ikinya guthii hari Ngai. Mwathani arogocwo. Nigetha riria wathii hari Ngai ugacemania nake. Ni njui ati tukiuma mucii muthenya wa umuthi ndirenda gwitikia ithuothe ni twirire Ngai atiriri ati ni ngwenda gucemania nawe. Ndikwenda guthii nyinuke uria ndeka atia ndathii no ni ngwenda gucemania na uthiu waku. Mwathani arogocwo. Na kuguo muthenya wa umuthi uhoro wa kweruhirio hinya ni wa mundu ucio ugweterera Ngai no kuiga mwihoko wake hari Ngai. Mwathani akumio muno. Tumothomaga maandiko methi wa thamaki wa keri ni tuthomaga maandiko murango ucio wa 7 kwanjiriria kamuhari kau ka mbere. Na maandiko maya maragia uhoro wa andu aria ana mari na mangu. Maandiko maya maragia uhoro wa andu aria ana matari kiene tondu maigagwo nginya nja wa kihingo. Matingeingirire matukane na andu aria angi thiini wa itura ria Samaria. Mwathani akumio muno. Na kuguo maikaraga nja wa kihingo. No na tondu maraikara nja wa kihingo ihinda riu kwari na ng'aragu nene thiini wa itura ria Samaria. Na kuguo ni urakiona uria andu aya maikarite nja gukiura makaurirwo hau tondu matingiathire gutukana na andu na andu aria angi. Ni tui murimu wa mangu ni wagwatanagio kana ni ugwatanagio kana tiguo. Na kuguo mundu aigagwo in seclusion kuma kuri andu aria angi nigetha ndagatuike wa kugwatia ciangi. Na kuguo andu aya maikarite haria itura riria ritiari na thayo tondu kwari ona ng'aragu. Itura riria ritiari na thayo tondu gwakinyite ati nginya aciari ni megukinya handu kana mutumia umwe agikinya handu marieri makirana maria ciana ciao. Na kuguo ni urakiona uria gwakihanaga mahinda macio. No riri tondu Ngai ni aririkanaga andu ake ihinda ria kinyari. Andu aya maikarite haria kihingo-ini ri ngwiciria ni Ngai wambariirie na mugambo. Umwe wao akiuga atiriri twaikara haha no tugwika atia no tugukua. Ona twaingira kuria ri twahota kuiguirwo thai kana tugikwa atia turagwo tukue. Mwathani arogocwo. Endaga kuga atiriri twaikara haha no undu umwe ta gutonya thiini tondu no turikua kana tigwe ndakuga muico-ini no turika atia no turikua. No ni matuire itua makiuga ni tukuoya ikinya tuingire thiini wa kampu iria no ririkane yari ya thu ciao. Mwathani akumio. The Syrian nikuo maigagira in that camp, maigagira thiini wa kambio ya Assyria. Na kuguo magitua itua ria gukira nigetha maingire kuo. Na riria maingirire ku itura riu makianjiriria guthie Ngai agikira mururumo munene thiini wa
magũrũ mao atĩ rĩrĩa makinyũkagia kwaiguĩkaga tarĩ mbarathi cireka atĩa cirathiĩ gũgĩkĩiguĩka mũrurumo mũnene mũno atĩ ikinya rĩrĩa makinyaga rĩ mũrurumo mũnene makĩingĩra thĩinĩ wa kambĩ ĩyo. Na rĩrĩa mathiaga ũguo, thigari iria ciarĩ kũu kambĩ-inĩ thĩinĩ, iria ciarangĩire indo iria marĩ nacio thĩinĩ wa hema ciao, tondũ kwarĩ irio, kwarĩ nguo, kwarĩ kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo thĩinĩ wa kambĩ ĩyo. Andũ arĩa maigua mũrurumo ũcio makiuga woi nĩ twakorwo, magĩgĩtema ihenya meke atĩa more, kana tiguo, makĩũra. Na rĩrĩa morire rĩ, wone magegania ma Ngai, Ngai no ahũthĩre kĩndũ gĩothe agĩũka gũkũrathima. Mwathani arogocwo. Ngai no ahũthĩre mũndũ o wothe agĩũka gwĩka atĩa gũkũrathima. Mwathani arogocwo. Ĩtata rĩwe wahũthĩrire mahuru magĩtwarĩra Elija gĩa kũrĩa, kana tiguo. Koguo Ngai witũ rĩ, no ahũthĩre kĩndũ gĩothe agĩũka gũkũrathima. Ahũthĩrire andũ aya arĩa mora, o ũrĩa Elija augĩte ũngĩthoma kwanjĩrĩria hau kamũhari ka mbere, augĩte atĩ mũthenya wa rũciũ mahinda ta maya mũtu mũkebe ũgakorwo kiuma cekeri ĩmwe. Noguo nĩguo gwathire andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, tondũ rĩrĩ Ngai ahũthĩrire andũ aya maingĩra na mũrurumo mũnene makĩingata andũ arĩa, na tondũ marĩ na gĩa kũrĩa kũu thĩinĩ cikĩoneka, ng'aragu ĩgĩthira. Praise the name of the Lord. Ngai no ahũthĩre kĩndũ gĩothe. Ndĩrenda kuga atĩa, ũhoro wa kuoya ikinya wĩhokete Ngai, Ngai no arĩ kamaũndũ ma kũgegania. Mwathani arogocwo. Andũ aya korwo nĩ meirire, tondũ ngĩtara andũ aya, wa mbere marĩ na gĩko kĩingĩ. Marĩ na kĩ? Na gĩko. Tondũ magĩikarĩte harĩa matiethambaga, matiekaga atĩa, na koguo rũkũngũ ruoka rũkamahũra. Kwaura mbura makaurĩrwo, kwara riũa inene mageka atĩa, makahĩa nĩ riũa rĩrĩa. Namba igĩrĩ andũ aya rĩ, mahũtĩte na njĩra nene mũno. Marĩ ahũtu nĩ tondũ matiarĩaga, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩetĩkĩrire gũtuĩka atĩ nĩ amoĩ kana nĩ ũmwe wao, nĩgetha ndakagwatio kĩ? Ndakagwatio mangũ. Mwathani arogocwo. Endokwa thĩinĩ wa Mwathani, andũ aya nĩ tondũ wa condition ĩrĩa marĩ nayo, ndiamagirĩrĩirie meke ũrĩa mekire nĩgetha kũgĩe na muoyo thĩinĩ wa itũra rĩa Samaria. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩtigaga kwĩira. Mwathani arogocwo. No gũkorwo mũtungatĩri agĩtia mbeca haha ũroria atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ngũruta kĩ? Kĩu wĩnakĩo nĩkĩo Ngai areka atĩa? Arenda ta mũtumia ũrĩa warĩ na thendi cigana? 2. Mwathani arogocwo. Ngai ndaroraga kĩrĩa ũraheana, aroraga ngoro yaku. Mwathani arogocwo. Ngai aroraga kĩ? Aroraga ngoro. Mwathani akumio. Andũ aya matieirire, no matter their condition. Ona gũkorwo marĩ arwaru matieirire, moire ikinya na makĩingĩra thĩinĩ wa kambĩ ĩrĩa. Mwathani arogocwo. Andũ aya ũndũ ũngĩ ndĩronaga nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya marĩ acong'i. Ĩra ũcio ũngĩ marĩ acong'i, tondũ mũndũ ũkĩrĩ na mangũ kweri no mũthaka. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũkĩrĩ na mangũ rĩ, no agĩthakare maitho-inĩ ma andũ? Aca, ndangĩthakara. Na koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkuhanĩrĩria nake kana gwĩtanio nake nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩ? No ũcong'i wao matiaũrorire, nĩ tondũ Ngai nĩendaga gwĩka atĩa? Kũmahũthĩra akĩmekĩra hinya. Mwathani arogocwo.
na nikio turaria horo wa gwikirwo hinya ni Ngai. Gutiramakania uri ohana mwendo wakwa thiini wa Mwathani muthenya wa umuthi. Gutiramakania wikarite ate thiini wa mucii waku. Gutiramakania uri andu makuonaga kana tiguo. No kiria kiramakania ri we ni wihokete Ngai. Ngwataniro yaku na Ngai ihana atia, nigetha Ngai akuhuthire, nigetha Ngai akwambararie, nigetha Ngai ambararie ngoro yaku. No nginya ukorwo na ngwataniro nake, no ukorwo munyitaine nake. Mwathani arogocwo. Maundu mana tungithoma kuma kuri rugano rwa andu aya to ni kurikia ndirarikia riu. Undu wa mbere ni ati matiageire no horo wa kwaga hinya, kana ndenda kuga atiriri ati hindi ciothe thiini wa muturire tiga guteaniria undu uria urenda gwika. Mwathani arogocwo. Tiga guteaniria undu uria wi meciria-ini maku, unengere Ngai. Mwathani arogocwo. Nengera Ngai na wire Ngai atiriri, uyu niguo ndirenda gwika atia, na ndingihota utanyitete guoko. Mwathani akumio muno. Tiga guteaniria. Wahota kwira murata ako discourage, wahota kwira mundu ucio ngena mwana waku akwire aca mami undu ngihoteka ucio, no riri tathie he Ngai, wire Ngai uyu niguo meciria makwa mekete atia mahana. Namba 2, tiga gwitigira. Ira ucio ungi tiga gwitigira. Mwathani akumio. Tiga gwitigira ati ni undu wa uria uhana. Tiga gwitigira ni undu wa uria wikarite. Tiga gwitigira ukiona ati aria mena cio na nie ndikite atia ndire. Mwathani arogocwo. Twauga Ngai no ahuthire o mundu o wothe nigetha akinyanirie undu uria arenda gukinyiria andu ake. Mwathani akumio. Tiga gwitigira. Ngai agwita tiga kuga ehe kabongiretire ng'ania ucio no akuhota, tondu na kuri andu maheagwo ithomo makauga ehe nie ndikuhota. Musa ri etwo ni Ngai augire nie ndiki amastamara ni ndondoiraga. Mwathani arogocwo. No Ngai no we ahuthirire nigetha agakure ciana cia Isiraeli. Mwathani arogocwo. Gutiramakania kana ni uratondoira, gutiramakania uhana atia, gutiramakania githithi giaku kana nikirete tandu ni kwi mathithi mete tagando. Gutiramakania. No bata ni kwihoka Ngai, no mwire ndiho uhuthire. Mwathani arogocwo. Namba 3 ni tumenye atiriri Ngai witu ni Ngai wi hinya. Ira ucio ungi Ngai witu ni Ngai wi hinya. Ngai witu ni Ngai wiki wi hinya. Ucio taceragirwo, ucio ukaga ihinda riria riagiriire, okaga ihinda riria riagiriire na agathondeka maundu makagirira ati nginya ndurire ciothe cikona uyu ni Ngai urari hamwe nake. Mwathani arogocwo. Toria ndurire cirona, toria itura ria Ndendero rirona ati kanitha wa Ndendero ona raturite ihinda inene utarikite, riu ni urikite na ni gikeno kinene ni tondu Ngai ni akinyaniirie. Mwathani arogocwo. Uhotani wa Ngai ukoneka, wega wa Ngai ukoneka, ati riu ona ni ngoro citu tukwenda tukuhiririe muno he Ngai, tondu kigongona giki ni ithue giakirwo. Mwathani arogocwo. Giki ti kia leaders, giki ti kia mutungatiri, giki ni gitu guka haha tugethaithanirira. Mwathani arogocwo. Namba 3, namba 4 ni atiriri ati Ngai witu ni aheanaga. Ira ucio ungi Ngai witu ni aheanaga. Mwathani arogocwo. Kiria giothe turabatara Ngai witu ni ekaga atia? Ni aheanaga. Akiri uguthie kuri we umwire nie ndirenda no gutiramakania ihinda riria guka, no arika atia? No ariuka. Mwathani arogocwo. Ni njui no gukorwo na heka undu uri wahoya na hi kahingite mwaka uyu kana tiguo. No gukorwo he undu warugamia mbere ya Ngai no urahingire mweri ucio urathirire. Ngai ucio utacenjagia, niwe wari kuo, niwe uri kuo na niwe ugutura.
ndagarũrũkaga na nĩokaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ, God is our protector. No tũmenyagĩrĩra, no tũgitagĩra. Mwathani arogocwo. Agatũgitĩra kuma kũrĩ maũru mothe. Mwathani akumio. Ũrarĩ na mũrimũ, Ngai agoka agakweheranĩria na maũndũ moru, ũgatuĩka wa kũhona, ũkarũgama rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩnjũĩ kũrĩ andũ mangĩruta ũira haha atĩ nĩ mahonetio nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩekaga. Mwathani arogocwo mũno, tondũ Ngai ndoragia kwa neighbor kana akarathime gwaku. Aca, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire agakũrathima na agakwambararia. Mwathani akumio. Gũtiramakania kĩrĩma kĩrĩa kĩ mbere yaku, gũtiramakania. Ĩra ũcio ũngĩtiga kuona kĩrĩma, ona Ngai. Mwathani arogocwo. Ũcio wĩ hinya-rĩ, tũtige kuona irĩma iria ci mbere itũ, tuone Ngai, na nĩgetha oke atũrathime, tuone hinya wake, oke atwambararie, oke ambararie ngoro citũ, kũrĩa tũrakuĩte ngoro, kũrĩa tũrona kanitha tũtararĩka, rĩu nĩ kũrĩka ũrarĩka. Twĩre Mwathani rĩu tũkwambararia ngoro citũ na kũrĩ we, nĩgetha tũhote gũgũthathaiya na gũgũkumia na gũkwambararia, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai witũ arotũteithia kũmwĩhoka, kũmwĩrĩgĩrĩra, na nĩgetha atwerũhĩrie hinya mwerũ, nĩgetha ona tũkĩrĩkĩrĩria mwaka tũtikarĩkĩrĩrie na noti ya thĩ, tũrĩkĩrĩrie na noti ya kwanjĩrĩria mwaka mwerũ na njĩra nene, tũkĩmũgoca na tũkĩmwambararia. Na wĩra ũrĩa egũtũhe mwaka ũcio ũngĩ, twĩtĩkĩre kũũruta ta tũtarĩ twaingĩra thĩinĩ wa ũtungata wake, tondũ nĩ atũhete hinya na nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai atũrathime. Mũnene na hinya nĩ ciaku we Jehova, na gũgocwo gũhani na nĩkĩrĩrwo, nĩgũkorwo indo ciothe irĩ gũkũ thĩ na igũrũ na ciaku. Tũce tũmũgane, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgane, Ngai wa igũrũ na thĩ. Igua ũrĩa wĩna gũtũ nĩ igua rĩa Roho era kanitha wa Ndenderu. Mwathani arogocwo. Mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ Ngai gũkũhũthĩra wega ũguo. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Alice Wanjikũ wa Gataĩ, na nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha, ona rĩu no ndĩraigua nĩ ngwenda anyite na guoko na ndĩmweterere itagũthethũka. Ndirĩ mũtũme, no harĩ mũtumia mbunge njiguaga agĩtwo Badigaro, etagwo Mire Odhiambo, na ithuĩ tondũ twĩna igongona Saturday, ithuĩ ngwĩciria ithuĩ tũgatuĩka good Christians, tũtigaconora mũtungatĩri, tũtigaconora baicaamani witũ, na ũndũ wa gwĩtĩkia atĩ tũtigeka ũguo, mũndũ ta nĩoe guoko auge niĩ ndigaconora mũtungatĩri witũ atũrutĩire wĩra ũcio wothe. Mwathani arogocwo. Nĩtwakinya mũico, na nĩ ihoya ritũ rĩakwa na ritũ na rĩa o mũndũ atĩ Saturday Ngai nĩagagĩtũkinyanĩria, ona mahinda maya matigarĩte kamũira tume mũhuro ũyũ wa riũa. Ngai no agũkorwo hamwe na ithuĩ akĩrĩithagia ngoro citũ. Mũtungatĩri, wĩtĩkĩre gũtũneana moko-inĩ ma Mwathani. Fika General, twaigĩrĩrwo moko. Wega mũno mũtungatĩri witũ tondũ wĩ gũkũ na nĩtũkenaga. Kĩndeke ngwete kaũndũ karĩa ngũigua ngĩenda kũgweta rĩrĩa tũkũheagwo notices. Niĩ tondũ ndĩgĩkoretwo wĩra-inĩ ũyũ wa ũtungata mĩaka mĩingĩ mũno, njũĩ kanitha ndũhingũragwo wĩna thirĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo. Kamwakira
Nindika nä kå hitha tå kahitha bishopu tå mwä re tå tirä na thirä kana nä kwä rutania tå kwä rutania gatagatä ga kiumia gä kä tå kahingå rä rwo kanitha å tarä na thirä narä korwo Ngai aigua tha tå kä hingå rä rwo gå tikanacoke gå kwo Jumatatå må tungatä rä rwo må hothi å rä a rahothirwo ngera indo ciakwa mwona ihiko takä å kä na mwanake å cio twahikanagia twä na mathirä Jumatatå ä kinya må ndå wa mbica agoka na mbica na album ke mbica rehe mbeca kono kwendaga gå thiä honeymoon ndå ngä hota gå thiä tondå ndå ngä gä thiä ningä gå kena honeymoon wä na mathirä mene. My neighbor ithe ndå raigua haha David må rata wakwa harä a na athuri angä gå kå narä korwo Ngai atwarä ria tå carie indo tå rehere må tungatä ri kanitha witå ndå kanahingå rwo wä na thirä njå ndä rauga å ndå må ritå må no no å guo nä guo å horo å rä a gå tariä bishopu angä gä tä kä ra atwä hoke auge nä njå tondå nä mwe atä nä må kå rä ha thirä å cio immediately nä ngå må hingå rä ra kanitha na nyue må njä rä re Jumatatå gå tigokwo kå randå rwo mbeca ndä gwatha mwothi kabu wä tå no nä njå no akene må no agä å ka kå hingå ra kanitha å tarä na kä na thirä niä gwä kä ndå ndaikia tungatä rä nä oä kana akorwo ndamenyete nä ekå menya ndaikia ndä rä o harä a twä na wa Isaya to tå kä geria narä korwo twaya gå korwo tå tarä na thirä kanitha å kä hingå rwo tå gä keno chairman rä no gä tuä ke må ndå atua gå kenoka ona ndakena å guo rä må ndå å rä a mwene indo å yå anjå thä rä irie å guo nä ndä roiga å ndå ä tondå nä gwitå tå raria å guo kwanja njiguire gå tirä ageni koguo nä ndä raigua confidence kä aria må rata wakwa nä å raigua harä a magå ithi gatarä we ndä rarora mwena itha wa nduta athuri angä gå kå twendaine please rekei tå tikae o gå thiä gå kena tene tå kahingå rä rwo kanitha na gå kena nä kwega må no no må reke tå kue må rigo na wä ra å cio ndä raruta ti må ndå wahe no to gå kå nä må ciä no nginya njari å rä a mwathani aranyonia njuge Ngai atå teithie chairman witå nä å tå gathagä rä ria må no na nä wä kaga wega Ngai ona yakå rathimage no å rä a ugä re rekei tå nyä te mbaru kä ama gitå kä a development na må tungatä ri tå rehe indo it's not too late na må ndå å cio nake å tå nete rangi wake rä na credit rä onake Ngai nä ekå må rathima no githä to indo cia biacara yake koguo nake no akene akiuga andå acio nä ega nä ehokeku tondå nä marehe indo ciakwa o tå rani ndamehokeire indo ciakwa ngä manengera ndeciria njä ke apirå ä yo nä guo ndaigua mwathani andeithä tie to Ngai nä aringaga ciama angä kå hutia na nä ahutie tå rehe indo icio cia må ndå å cio nä getha wä ro na nä gå thaka må no no kaingä tå kaga tå inamä rä re tå tikahä ngwo niä ndakinya harä a nä ndirire maitho ndarora igå rå ti gå thaka mwena å yå nä å kororete no korwo korora ndå kahä ngwo nä mahiga marä a ta wä hå gå re toya å thiä å guo one å rä a gwä gå thaka na nja na twagire hä ndä ä yo ĩngĩ first impression matters å rä a å ronia må ndå o rä a mbere nä å mataga må no gä thä tiguo agä coka kuona marirå marä a mena thä iniä handå hau nä hathaka må no narä korwo hagä thiä rå rå ka å mwena å yå wa motho to nake må geni thä na wake okaga akenda kuona kä å ndå guo ona harä a å kå hithahithaga å rä a mokaga kå rä a kitchen enjå ke ngå teithie kawä ra na hau thä iniä rä u nake må tumia amenya ti hatheru hatiagä rä ire nä ngå rehere kero å guo nä ngå kå nengereria rä u nä wega rå gamai tå hoe Ngai wakwa niĩ nĩ ngegaga mũno ma ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ
mwathani nĩ gũtwenda na gũtwĩhoka ona tũrĩ andũ ahũthũ, ũgatũrekereria indo ciaku ciothe iria igũkũ thĩ, ta ũrĩa wekire rĩrĩa wambire mũciari witũ agĩkora maũndũ maingĩ mothe marĩa angĩendire, na ũkĩmwĩra nĩ wamũhe amathage na ekenagie namo, na ũhoro ũcio ndũrĩ watiga kuuga ũguo, ndũrĩ woigũkwo. Ona ũmũthĩ ũtuonagia mwathani, thahabu ũgatuonia betha, ũgatuonia ithaka, ũgatuonia morirũ marĩa ũtũhete ithuĩ. Ti wĩra witũ no ĩtiai nĩ mũkũheo, ringaringai nĩ ngũmũhingũrĩra, mathai nĩ mũkuona, nĩguo watũririkania mwathani. Na nĩma twĩna ũira ithuothe atĩ rĩrĩa twana matha gwaku tũtirĩ twauma moko matheri, atĩ rĩrĩa twana ringaringa mũrango mwathani ndũrĩ waga gũtũhingũrĩra, rĩrĩa twanoka mwathani witũ gũkũhoya ndũrĩ waga gũtũhe. Ndũkĩrĩ Ngai mwega, ndũrĩ Ngai mwega, tondũ rĩrĩ akĩrĩ we ũtũririkanagia, ta rora harĩa ngũigĩire kĩrĩa ũrenda, ti wĩra witũ no gũthiĩ ho na kuoya. Mwathani twanahenio nĩ caitani, tũkonio tũtirĩ kinya na hinya, tũgaikaraga o ũguo, mĩeke ĩkoraga ya gwĩka wega. Na rĩngĩ mwathani wanakora tũkiuga karĩ ũnini ingĩ, karĩ ũndũ ũyũ ũtarĩ thira, yet no tũrenda ũtũige muoyo, yet no tũrenda ũtũhonie, yet no tũrenda ũtũhe gĩa kũrĩa, yet no tũrenda ũtũrangĩre tũkiumagara. Mwathani twagũthaitha, tondũ nĩ ũyũ ũhũthũ witũ Baba, ũtũrekere mũno. Watũririkania atĩ tũtirĩ na bata wa gũikara o ũguo tũtarĩ na hinya, tondũ Ngai ithe witũ nĩ ũheaga hinya arĩa magwetagĩrĩra na arĩa magwĩtĩkagia. Nĩ tũrĩ na wĩtĩkio na wĩrĩgĩrĩro mũnene mwathani, atĩ ũguo ũtũrehete o mũthenya tũkona nĩ gwakĩa, o mũthenya nĩ gwakĩa, noguo kũrĩkĩa mũthenya ũmwe, tuge mweri 30 nĩ wa ici, tũthiĩ tũhingũrĩrwo nyũmba yaku. Mwathani nĩ wega mũno, nĩ indo iria ciothe igereire moko-inĩ maitũ, na ithuĩ na ũndũ wa wĩhokeku na rĩngĩ tũkaga kwĩhokeka kũigana, tũgacirehe mwathani na ikahũthĩrwo wega, tũkona ũhoro ũtũrona. Mwathani nĩ watwĩra ona rĩu mũrigo ũrĩ oho na nĩ witũ, tũtigũthiĩ gwĩka harambĩ tũgete andũ matũrehere marathimo, ithuĩ tũtigwo tũtarĩ na kĩrathimo. Mwathani nĩ ithuĩ, na nĩ tũkwĩĩtĩkia o toguo andũ acio 10 meĩtĩkirie makiuga twaikara haha nĩ tũgũkua, reke tumagare tũkue, okorwo nĩ tũgũkua tumagarĩte. Mwathani tũteithio na ithuĩ itua rĩrĩ Jehova, reke tũthiĩ tũkagĩre indo, tondũ nĩ ũtũigĩire, tũhingũre maitho, tũhe hinya, twĩra nĩ ũheaga hinya arĩa matarĩ naguo, na nĩguo wekire andũ acio magĩtuĩka tarĩ mbũtũ nene mũno, magĩtuĩka a kũhotana na gũkora indo iria wamaigĩire, makĩrĩa makĩnyua na makĩinũkia, makĩhonokia rũrĩrĩ rwao nĩ ũndũ wa gũtua itua. Mwathani twagũthaitha, ndagĩka ĩno ya mũico mũthamaki, tondũ no ĩgakinya na nĩ ithuĩ ĩgakorerera, tondũ arĩa ũtarendete makorwo ho nĩ ũmoete na magoka gwaku, na nĩ twaigua imenyithia ciao ikĩgwetwo atĩ nĩ ũmoete. Mwathani ithuĩ twĩhorĩ, twagũthaitha Mwathani ũtũteithie mũno, twĩkĩre hinya na tũikare tũkĩaragia ũhoro ũyũ, tũkĩcaragia indo nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ, tũkahingũrĩrwo mũciĩ ũyũ njuma. Mwathani tũrĩ na gĩkeno ithuothe, nake ũcio tũnete indo ciake Mwathani atwĩhokete, twahoya kĩrathimo igũrũ rĩake, no nĩ tũkũhoya Mwathani witũ agakena mũno agĩtwĩra nĩ mwekire wega nĩ kũiga kĩrĩko, tondũ we wĩ Ngai wa irĩko. Tũteithie kũrĩa indo citũ ciohetwo, tuohorithĩrie Mwathani Ngai ithe witũ, nĩgetha ciũke moko-inĩ maitũ, tũhote gũcirehe na iria ingĩ kũhũthĩra ta ũrĩa wendaga. Mwathani rĩu nĩ tũgũkĩenda kuma nyũmba ĩno yaku Mwathani, na nĩ ũtũrathimĩte tondũ nĩ ũtwarĩirie, nĩ ũiguĩte mathaithana maitũ, nĩ ũiguĩte nyĩmbo tũkũinĩire, na ithuĩ nĩ tũiguĩte mathomo na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩatũrũrũnga maũndũ macio mothe. Nĩ twagũcokeria ngatho, twathiĩ twĩna ngatho nyingĩ Mwathani, na twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na nĩguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikara ngoro citũ na gwĩciria gwitũ nakuo, nĩgetha tũtũre tũmenyete Ngai ũyũ na tũmwendete, onake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru
kirogea na inywe inyuothe na the mwito nao. Amen. Mwathani ne anjere irathimo nyingi ehakaga akiuga gĩake muoyo wakwa wothe. Martin ena namba yake ya thimu iko ni ukwenda kumwikiria kindu thimu-ini handu ha guka kurehe andika handu ndahe ukaratathi haha. Martin mwanake uria twahoera haha ena fundraise riu afternoon ino getha etike muthuri wega tondu noigua ni muthuri wa kanitha ekwenda gutuika muthuri wa mutumia wake. Namba andika riu please nigetha mwikirie kiria Ngai eguteithia tondu waya guthie ringi uria mone gucoka 0 7 2 7 3 0 2 1 4 8. Sikurehe Martin Maina ndoiga 0 uraka na wandika wega ate kwandikite no wandike 0 7 2 7 3 0 2 1 4 8. Thank you very much. Tugithie tukende na tugatungatire Mwathani twina gikeno ni undu wa kuhingurwo kanitha witu muthenya wa Juma eno eroka. Thank you. Nitwakinya mwico wa service ya muthenya wa umuthi kwaya matuhe rwimbo rwa kuma rwimbo namba 300 njĩra ĩno ya gũthiĩ igũrũ ti hũthũ tondũ ĩna mĩigua mĩingĩ. Njĩra ĩno ya gũthiĩ igũrũ ti hũthũ tondũ wĩrĩ na mĩigua mĩingĩ, no Jesũ arĩho rũgendo nĩ rwega tũtwaranĩte gĩkeno. Aca ĩyo ti njĩra hũthũ, aca
atumia tutigwo ndagĩka nyinyi o hanini. Thengia athuri tondũ mũracemania na inyuĩ na hau. Njoroge nĩwe tweteire ũtweherere.